Abarikiwe sana. Nĩ nyĩmbo na gĩkeno kũrĩ aikari a South Gariama mwena wa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũhingũra mataneti njerũ thibitarĩ-inĩ wa South Gariama. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ gavana wa igũrũ ĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ aikari a matũũra maya nĩ magunĩka na ũtungata ũyũ na ũrĩa mamũkagĩra thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ ũrĩa ũrĩ kũraihu nao. Thĩna ũcio wa ũkoragwo atĩ mũndũ nĩ arenda gũtuĩka better best na ndarabota gũkinya kũrĩa kwa thibitarĩ maternity. Program iria tureka rĩu nĩ make sure atumia aitũ nĩ mararorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Vau nĩ wega. Nĩ mwakena nĩ ũhoro ũcio? Waigũrũ augĩte atĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra, thirikari nene cia kaunti nĩ inyitanĩire gũtigĩrĩra atĩ motungata maya nĩ makinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Mũndũ akinyĩrĩra bandũ barĩa ba gũtuĩka rĩu better than better gũthiĩ thibitarĩ rĩu no thimũ arĩbũraga taxi ĩgoka ĩkamũgĩra mũciĩ agatwarwo thibitarĩ na mbeca icio ikarĩhwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Hĩndĩ-inĩ o ĩyo Waigũrũ nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya ũheani wa bataraitha na mbegũ cia kũhanda cia mũhĩa na iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi a Mũrindũko kũhũrana na ng'aragu. Ũmũthĩ twoka kũ-launch program ĩyo tũramĩta fertilizer. Nĩ mũkenete nĩ program ya fertilizer mashinani? Tũbingũrĩte depot inyanya na tũkakorwo twarĩtie na factory ciothe cia kahũa na cia macani onamo matũbe store ciao na county government ĩkerutĩra na rori citũ tũgekĩra maguta tũgathi na tũgatrain nginya andũ maitũ a wĩra. Nĩ tũrakoretwo tũtarĩ na mbegũ na tũkariga ũrĩa tũgwĩka. Nĩ tũragũcokeria ngatho mũno mũheshimiwa witũ gavana Anne Waigũrũ nĩ gwĩtĩkĩra tu gũtũbe mbegũ nĩ ũndũ nĩ tũrarigagwo tũgwĩka atĩa na tũkũruta mbegũ kũ. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na mbunge ya Kirinyaga ũkiuga atĩ ũrũmwe ũcio nĩ ũrahotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Taikaria Mũrindũko mũthiĩ na mbere kũnyitĩra thirikari tondũ our main cause nĩ gũ support Her Excellency the Governor na kũrĩa mbunge tũrugire no tũkorwo tũte arata no tũkorwo tũ colleagues nĩ ũndũ wa agenda ya gũteithia andũ ma Kirinyaga. Na maũndũ aya mothe matingĩboteka ũngĩkorwo tũtirarutanithia wĩra bamwe. Koguo ndĩrenda kũmwĩra ekari ma Kirinyaga ithuĩ nĩ tũnyitanĩte na executive na governor witũ tũbote kũmũrutĩra wĩra. Koguo mũtũbe kanya ithuĩ ta mbunge ya Kirinyaga tũrũgamĩte thutha wa governor Anne Waigũrũ nigetha abote kũndeliver manifesto yake na maũndũ arĩa andũ ma Kirinyaga na ũngĩũka kũrete ngayũkano kana mbara bau gatagatĩ arobe anda gĩcũ na twĩre gavana atĩrĩrĩ meitho maciũra matigiragia ng'ombe inyuma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonya Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.